Mweri-inĩ wa kenda nĩguo gavana wa igũrũ arugũririe ligi ya mũbira kũrĩ mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, muoroto arĩ kũhũra njeki mbeũ njĩthĩ nĩguo meyeheranie na ũnyui wa njohi hamwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Gavana wa igũrũ augĩte muoroto wake nĩ gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ aya nĩ magĩa na ũndũ mangĩka hamwe na kuonjorithia taranda ciao. Nĩ twambĩrĩria kĩndũ kĩretwo Governor Minji Minji Football Cup na football match ici igũkorwo na kĩrabu tuge iria maretwo football clubs 200 na anake itu arĩa magũkorwo magĩthaka nĩ makĩria ya 5,000. Dennis Munene aumĩte mwena wa Kĩamaina akiuga mathako maya nĩ manyitĩte itemi rĩnene mĩtũrĩre-inĩ yao, kuona hau kabere marori ũnyui-inĩ wa njohi ĩrĩa ĩramatuĩte ngombo. Mbeũ njĩthĩ nĩ tũkoretwo twĩ hamwe tugakorwo tũkanĩrĩire hamwe ithuothe tondũ andũ nĩ maroragĩra macohi-inĩ na indo-inĩ ingĩ, no thaa ici ũguo tũhana nĩ tũgũka na mbere o tũgĩthiaga na mbere na mĩbira o ĩno ya excellency. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gavana gũtũretera tournament ĩno tondũ nĩ tũteithĩtie na njĩra mũnene mũno tondũ anake nĩ mahotete kuonjorithia iheo ciao. Na to arũme tu makoretwo mathako-inĩ maya, amu nginya airĩtu matongoretio nĩ Melody Gatima maugĩte nĩ mateithĩkĩte na njĩra nene, rĩu makĩũria thirikari ya kaunti rungu rwa gavana wa igũrũ gũthiĩ na mbere kũrehe mathako maya. Ndĩra government ya Kirinyaga waeke mekĩre game nyingĩ cia airĩtu niguo tũgĩe opportunities nyingĩ. Mbeũ njĩthĩ aya nĩ macokeirie ngatho thirikari ya kaunti ya Kirinyaga amu rĩu nĩ mahotete kuonjorithia taranda ciao, mathako maya magĩtanywo kũrĩkĩra kiumia-inĩ gĩũkĩte kũrĩa mũhotani akainũkia ciringi mirioni 1. Koguo arĩa magũcinda Governors Cup ĩno ĩgakorwo ĩgĩthira December, timu ĩyo ĩkũheo mirioni 1. Timu ya kerĩ ĩrĩa gũkorwo namba 2 ĩheo ciringi 750. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, gĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.